Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wote walio hapa, ndugu kiongozi wetu wa kanisa Archbishop Fredrick Wang'ombe, Archbishops wote walio hapa, familia ya ndugu yetu Dr. JJ Gitahi Bishop, wewe na ndugu zako, familia yako na andu aria othe mukite, mwathani agoshwo. Your Excellency, hata mimi nataka niwe mchache sana wa maneno kwa sababu leo ni siku yako na umetufanyia heshima kubwa sana. Ni undu wa guka kunyitanira na Bishop Dr. JJ Gitahi. Oguo Bishop auga ni ngoretwo nie mwene njukite kanyitanira na familia yao na ngaheana ndumiriri yakwa ya rabirabi kuri we mwene. Ni wadumire mucii kwao muthenya wa Aramithi, tugicoka tugithie na mubunge wa itura riri Mheshimiwa Kiaraho na Mheshimiwa Wanjiku Muhia, tugithie muthenya wa Saturday. Sunday ningi ukinduma kuo mwena president ni undu wa kuhingia kiraniro mweranire nake na agitwara kanitha-ini. Ira naguo turario nawe kuo kwake mucii ni undu wa kunyitanira na family yake na kumumiriria muno makiria. Uguo ocugairia Bishop ndakwirire no cio kwenda gucokera Ngai akuhe kumiriria na akorerie ngoro yaku. Your Excellency Bishop nie mwene ndamumenyire tene no hiwe ndangiakimenyire tondu hindi Mheshimiwa Jane Kihara auga mundu gitwo JJ Gitahi ari na kibindi na kibindi kiu gietagwo hutia mundu na kibindi kiu kiatangathagwo wega miria ya ndugu yetu Dr. JJ Gitahi Bishop, wewe na ndugu zako, familia yako na andu aria othe mukite, mwathani agoshwo. Your Excellency, hata mimi nataka niwe mchache sana wa maneno kwa sababu leo ni siku yako na umetufanyia heshima kubwa sana. Ni undu wa guka kunyitanira na Bishop Dr. JJ Gitahi. Oguo Bishop auga ni ngoretwo nie mwene njukite kanyitanira na familia yao na ngaheana ndumiriri yakwa ya rabirabi kuri we mwene. Ni wadumire mucii kwao muthenya wa Aramithi, tugicoka tugithie na mubunge wa itura riri Mheshimiwa Kiaraho na Mheshimiwa Wanjiku Muhia, tugithie muthenya wa Saturday. Sunday ningi ukinduma kuo mwena president ni undu wa kuhingia kiraniro mweranire nake na agitwara kanitha-ini. Ira naguo turario nawe kuo kwake mucii ni undu wa kunyitanira na family yake na kumumiriria muno makiria. Uguo ocugairia Bishop ndakwirire no cio kwenda gucokera Ngai akuhe kumiriria na akorerie ngoro yaku. Your Excellency Bishop nie mwene ndamumenyire tene no hiwe ndangiakimenyire tondu hindi Mheshimiwa Jane Kihara auga mundu gitwo JJ Gitahi ari na kibindi na kibindi kiu gietagwo hutia mundu na kibindi kiu kiatangathagwo wega muno tondu kiambagiria thaa 4 na gwakinya thaa 4 JJ mena Wanjiku wa Njuguna maugaga mwana ni akoma thengio ni gwathika. Leu mwana arega gukoma tanie ni athikagirira JJ na akaigua maundu maria mathia na mbere tondu hindi oni ndare mwana ndiakinyitie kuigua maundu maria JJ yaugaga no ndamaigua to no wega na mamwe no ngihuthagira nginya umuthi na ndi maririkanaga tondu maundu mega matingiahuthikire hindi no riu ni maundu very useful muthenya wa umuthi ni mandeithiriirie ni undu wa maundu macio. Your Excellency ngiguire marakigwetwo haha tondu megwitwarithio wega. Wakeri maybe Your Excellency ndui ati Bishop Dr. JJ Gitahi rimwe athikiriirie roho utari wa kanitha, roho wa mundu ni mundu athikagiriria roho wa mundu ni onetio ni Ngai ati no atuike ni onetio ni JJ Gitahi we mwene ati no atuike seneta wa kaunti ya Nyandarua na hindi yo ni twa pesanire na mundu uyu. Your Excellency, tondu twacamaniria nake ngamuria ngera andu taru twi haha taru tuge ni Bishop ni giti aretha ngoria andu ingimuhunjiria no muhonoke makauga aca, ingimuhe giathi no mwitikire aca, ingimuhoera no muhonoke hapana, Bishop angimuhoera no muhonoke angimuhe giathi no mwitikire bas muguithie ni getha muone mundu wa kumuhoyagira tondu ni mwaguithia ndingihota kumuhoyagira ni mugute maundu maingi muno. Uguo muthure ni getha mugie na mundu wa kumuhoera na ni mugie na mundu wa kumutungata na thutha ucio tugithie tukinyitana na tugituika arata muno na ni atuikite murata wakwa wa hakuhi muno makiria. Ingenda gukuria Bishop wira ucio Ngai akuheire ni wira mwega muno tondu ni mone kuruta uthia na mbere kuruta hihi kungikinya ihinda ingikorwo ati no ngingirira inio no kurithie wega. Your Excellency, ngwenda kunyihia ciugo muno gucokerie ngatho muno makiria ni undu wa gutuika murata mwega wa andu a Nyandarua. Ni ndita seneta wa kaunti ino no ngerie gwiciria maita maria ukite gutunyitirira uhoro-ini wa maendeleo na uhoro-ini wa maundu maria matwigie na ni njui ni maita maingi muno ukite ni rokite o ica ikuhi
gutumiriria riria turaruzite jenu itu itago jenu Kiboko ugitunyitirira ukiheana mbeca cia kunyitira muthuri ucio ni wokire ugituheithia gitio hindi maitu Mukami wa Kimathi na matuku maingi ni ukite ona matuku mahakuhi muno ni rokite guku Karau twina igongona ria Kurinu matokoretio ni Karango wa Muraya na andu no gicoka giuka wambire guka igongona ria andu gwi Saturday andu a Catholic ugicoka riu guka igongona ria Kurinu tondu Kurinu na andu ni andu eri tofauti ni mathaa magatigithukanio riu wanjuririe ni riku ngiuka ngikwira ndungihota gutukania tondu Kurinu na andu ti andu amwe ni andu na aria angi ni Kurinu na hari kiugo twakuhoire na Mheshimiwa Kiaraho tondu ni gwenda kuga o MC ugire ni uru muno tukaragia o maria tutekiirwo hari kiugo twakuhoire mundu mamashindanite na mundu gwitwo Mheshimiwa Kiaraho gwitagwo Mheshimiwa Kamau wa Ngotho tugikurio muteithie no mwe mwanake ucio na ni wekire uguo ni wamuoire na ukimuhe wira na tugakena muno makiria muthuri ucio wagwetwo haria wetagwo Ndego wa Home ni wamuoire ukimuhe wira na ari wira-ini uri ungi watigarite etagwo Mheshimiwa Gathure wa Wambui ari MC wa guku akigwithio mundu munini ngiona maundu make ni mekuharagana na nginya ndari arahikania ngiona akwagwa atari na mutumia MCA riu atari na angiaga wira atari MCA ndakahikania tene na tene ngimwira turutaga nake wira ofici gwakwa uria mutigaru no witagwo Wanjiku wa Muhuhu uyu niwe mutigaru tondu arugama gite kia human rep riu no mutigaru wa muhe wira acio ngi ni mundu ni agwika ati ni megwika ati ni undu wa gwika ati ni undu wa maundu mao mathie mekite ati nigetha maundu mao meke ati ni undu wa gwika ati marugame wega Your Excellency hari maundu maingi muno mahoyo ni Mheshimiwa Kiaraho itekwenda kumacokera no hari kiugo kimwe tu gwenda gukuria na gitio muno makiria tondu ni twaria maundu megi itura riri ria Kaimbaga ni undu wa gitio kiu kia Bishop Dr. JJ na neuga muno wega muno ati maitu ahoete agathura we na President William Ruto agathura mundu witagwo Badilisha agathura mundu witagwo Kiaraho na agathura mundu witagwo Kabamethu na ni ekire wega muno tondu mundu ngiima Kabamethu kura no amuhitirie muno tondu wo cibatie muno makiria no hari o haha tuokira handu hanini o handu hanini haha handu hanini hatangia ko ni governor handu hanini haha hanini muno haha kuma ruri undu haha twikira bara ya rami ni undu wa kuhe gitio kia maitu o haha ruri undu guka haha ni undu wa kuririkana muthenya uria Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua okite ni twagire na undu ucio wa keri no ucio wa hoyo uhoro wa reticulation ya mai na Mheshimiwa Kiaraho ni ngwenda guguteithia tondu ni waheaga basari ngithoma guteithia wega muno makiria tondu anjira turenda tukagire mbeca ni ndenda ngwira ni cigana tukagira tondu mwene uhoro ni okire na guku agituhio milioni 50 o 50 tu tondu tikwenda mbeca nyingi tutikamunogithie muno andu guku ni mekugia mai na ni meguthie wega andu guku ni mukwenda tugie na mai ka tutikugia na mai no mbere ya tugite mai Your Excellency andu guku ni andu mekio muno no hena kindu kiratuhingicira na Bishop Jane oi mwaka uyu mbura tutimionete mwaka uria wiriga mbura tutimionete andu aguku matigethete andu guku Your Excellency tondu wi muthuri mwega na muthuri mwega na wi mwega uguo andu acio mauga na mauga wega na ni matimaheni wi muthuri mwega na wi mwega na andu ani moi ona ni njui wi mwega ona ongeria Kiaraho ni wi mwega ona andu Akaimbaga ni moi wi mwega na ni moi ati ukite ngaragu we manyitite no umahe mboco no umahe mucere nigetha tugoka hana Kiaraho tumarehere andu aguku mambe marie nigetha mako maria hunu tucoke tumarehere mai mahote kuruta wira ucio ugwika ati nie ndikwenda gukiria ndeto ciakwa hau uhoro ucio uga kunyitithania kirima hapo ndio tuko hapo na wewe Your Excellency ithuĩ twari aria maregaregaga tondu twendaga kanini kega na mundu gwitwo Sabina mambe maikare nja hanini twambe na ithuĩ tuikare thiini no taweta muciari witu tondu twirite tunyitane na tuthie hamwe ithuĩ tugukorwo twi thutha waku tukunyitana nawe wega muno makiria nigetha ruriri ruru ruothe rutikanakorwo rwi haria turari ihinda riu ringi ati nie na Sabina ni tungiacokaneirie nie na kanini kega ni tungiacokaneirie tugithie haria turathie haria mbere ithuĩ ta anake aria mathuritwo aitura riri ria Mount Kenya tukwenda gukuhe gitio gia gukorwo ati ni tukunyitana na ni tugukorwo twi thutha waku uhoro-ini ucio wa kunyitithania andu na ni tukwendana tuthie wega muno makiria nie ndie na ciugo ingi ngwenda gukiria hau